Hindi ya icera ria mwandiki mukaru ministry ya ugitiri wa thiini ruhonge-ini rwa ugaruri wa mitugo njera-ini Mary Muthoni njera-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga niguo kweana mubango uria thirikari iri naguo wa kurora maundu megie ohwo. Muthoni ambiriirie na kuheana mubango wa thirikari wa kunyihia mwatikano njera-ini akiuga ni maraniirie na ruhonge rwa magoti niguo kurekereria ohwo aria mari na mahitia manini. Na nindirakena ngiuga ati ona president wa judiciary na botete kuga ni mekunyitanira na thui niguo tubote ku decongest prisons citu. Muthoni augite muoroto wa thirikari ni kugacirithia miture ya ohwo aya na njira ya kumarunga mitugo na kumahe kothi cia moko undu uria ukumateithiriria kwambiriria biacara wona mauma njera-ini. Ageria kuga ati andu acu mabititie tumabitie tatu vandu bagwikua njera ni mabewe kaundu mangika mithenya iganona niguo macoke na guku matumikire maisha mao na niguo kugacirithia mirutire ya wira ruhonge-ini ruru ministry no niraniire kwambatiria ikiro cia maabitha borithi ruhonge-ini ruru. Morali ya thigari cia njera ni tukuroria muno miaka ino yukite niguo mabote gukorwa mena kabinya ga kuruta wira. O riri ritana ria kugacirithia maria maturigiceirie rithiite na mbere na guikio ruhonge ruru ni rugukorwo rukinyita itemi hari uhandi wa miti o undu umwe na kuongerera irio kuria njera-ini ino makoretwo makirima mucere. Turabanda miti just to ensure ni turathi na mbere na gukinyiriria kauge ka muthamaki wa bururi buria augite ati tubande miti niguo twitethie. Handu-ini ha Kameme TV kuma njera-ini ya Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.